Kindu wanie ukireherwo ni AMG Realtors. AMG Realtors, twika muigithia mui. Karibu tena makofi. Yes, murari mwendo wa Ithaka TV tukakonyitoge ni oro ringi tabarira-ini ya Kindu wanie ikereka-ini ria keri ria tabarira ino. Ririkana tutaikiirie miaho yeri, the miners, the gishangas ni manyitanire o mwaho mari na point 20. Hihi ni ha megutiganira, ni haha haciko haria wonaga mundu moka makagaruruka noi, kana ni haha hacuri ci matigaritio mundu max ithano. Ririkana tabarira ya Kindu wanie iri na mawatho mayo gutire kwehanirira kana kuhe hint mwendwa waku o yothe na uracokia kiuria na sekoti 30. Na oho aria marakihotana marainuka na shopping voucher ya ciringi 1000 ciringi 5000 negi 1 2 3 4 5 cia kuma kambuni nguthia wendia wa migunda kambuni ya AMG Realtors aria maumagaritie tabarira ya Kindu wanie. Ungenda kwigwatira haku ngita haku ri araniria na namba iyo 0796888555 utweke muigithia mugi. By the way, migunda irathie guthie na ungenda kwenderio mugunda na uma na uigiririki uka kwa AMG Realtors nemu mena kindu kiretwo mother title na mena migunda ya bei ciothe haria kuigwa muhuko waku ni horituhire ukoya kamugunda ukigwatira haku ungita haku. Na the minus mari na point 20, the gishangas mari na point 20. Tucokererie kumanagia na haha riu ikireka-ini ria keri turaingira mwena wa athuri kiuria giki ni giaku mundu gwitwa Nelson. Kiuria giaku gia gatatu kia max ithano. Uthikiririe kiuria, mwendwa waku akomaga gatagati ga thaa cigana utuko? Komaga kuma thaa 4 guthii naku. Kuma thaa 4? Tondu komaga githaa kimwe. Komaga githaa kimwe. Haya, mundu gwitwa Eunice niki ndukamake tamaka ona ru aya no magwe ciko itiguo na inyu muge itiguo kana tiguo. Ha, Eunice ukomaga kuma thaa cigana? Tukomaga kuma thaa 5 na nuthu guthii na mbere. Kuma thaa 5 na nuthu guthii na mbere. Ni ugutwira kuria Nelson ukora? Nelson ni ugutwira kuria ukora? Ndauga kuma thaa 4 guthii na mbere. Thaa 4 ukiguire githaa gia thaa 5 wenda ringira uri thaa 4 ndaingiraga uri thaa 4 ndangiona toro thitima ciora tukomaga thaa mutikaigue mukimaka. Haya, mundu gwitwo andu acio ni makora magite max ithano niamu mundu gwitwo Eunice akomaga kuma thaa 5 cia utuko guthii na mbere. We aturire thaa 4 ndangiona toro angikorwo ririsha maheni. Kiuria giki ni giaku mundu gwitwo Maina. Uthikiririe kiuria, twerethere ni hamwe na mwiroreri na aria me guku, mwendwa waku endete gwikira nguo cia muthemba uriku? Endete gwikira mibuto. Thikathikagira githii kanitha. Thikathikagira githii kanitha. We na mibuto? Angiuga tuku angianjira aguragira u. Angiuga nguo ni angiuga aguragira u. Ugo no akuguragira? Mibuto ni ari mibuto mingi ukira nginya thikati na maita maingi kwa mibuto. Umendeire ke mibuto? Nduga de wikara ke boy boy. Aiwa kugira maguru iguru. Yone. Nginya kweho. Na kuigua heho. No ndagikomaga na mubuto. Ndagikoma naguo. Ndagikoma na mubuto. Na ndahakikishe. Na mama ina. Ndagikoma naguo. Na ndogete. Ni kuri watho. Ndogete. Kuko kora kwina watho tutigutenderia. Aya ndocio ni mabata makithano. Tutigutenderia hau. Haya, kumanagia na hau tukora tugithie kwi mundu ugwitwo Eunice mwena wa atumia ari ciuria cianyu cia mwisho atumia cia max ithano. Kiuria giki ni giaku mundu ugwitwo Eunice. Kiuria giki ni giaku no thikiririe kiuria itiguo. Haya,
thabarĩ ya mũico mwĩrĩga gũthiĩ na mwendwa waku kana mwĩta family either we na mwendwa waku na kana kanyu kana mũrĩ erĩ mwathiĩte kũ na kwao? Twathiĩte kwa arata aitũ gũkũ kwa Cairo Kũrũirũ. Etagwo atĩa? Metagwo na wanĩre tũkũigua. Brian, metagwo Brian, Shamim, Atesha? Shamim ama Madi. Ama Madi. Ngwĩre. Mwĩhoreri. Haya, mwĩroreri wa Iraga TV, hihi we rĩ, thabarĩ ĩrĩa mwĩrĩga gũthiĩ na mwendwa waku rĩ, mwathiĩte kũna rĩ, kana kana thabarĩ ĩrĩa mũthiaga nĩ ya kuma sitting room gũthiĩ bedroom, bedroom sitting room, sitting room kitchen. Mwĩrĩga gũthiĩ handũ rĩ nake kĩriganĩro nĩ kĩndũ kĩũru. Ta rĩu rĩrĩa mwathiaga date ũrĩa mwathiaga tũthabarĩ, athuri maugaga school fees ndĩrarĩhwo, yanga kĩ gĩtirekwo, nyũmba ndĩrarĩhwo. Haya, tũhũra makobi. Nĩtahũra. Andũ acio nĩmegwatĩra marks ciao ithano. Kĩũria kĩa mũico kũrĩ mũndũ gwĩtwo Eunice. Kĩũria gĩkĩ kĩngĩ nĩ kĩaku mũndũ gwĩtwo Waceke. Gĩaku kĩa mũico kĩa marks ithano, no ũthikĩrĩrie kĩũria. Haya, mwendwa waku nĩ akoragwo kĩama o gĩothe kĩa ũruti wa mbeca? Aca, tondũ ona ndendete ciama. Nĩamenya. Nĩamenya. Tũhĩngĩcanagia nake ciama. Ndĩmwĩraga ndagakĩria ciama igĩrĩ. Tondũ ona mbeca icio cia ciama ciarĩo ndĩmenya ikĩrĩo. Ingĩrutwo. Ndĩmenya kũrĩithiaga. No kĩrutwo, no ndagakora rĩrĩa arĩire. Ndarĩte, last month ndarĩire. No mũrĩo. Wĩra waku no kũruta. Nĩciendete. Ũguo we maũndũ macio ca. Macio ca. We kĩngwĩra mwĩroreri wa Iraga TV, mwendwa waku akoragwo kĩama kĩrĩkũ? Na tũtirekĩtie nawe Waceke. Waceke, mbeca ciake mũtwaraga kũ? Ndikinyangagĩrĩrwo. Waceke ndũrĩ warĩa kĩama? Ndĩ mũthiro. Waceke arageria kũrĩa tondũ ndarenda kuga mbere ya kamera na mbere ya andũ arĩa maratwĩrorera TV-inĩ Kenya ng'ima. Ndarenda kuga kũrĩa mbeca ciake ithiaga tondũ mũthuri wake nĩegũthiĩ amũrie. Haya, andũ acio nĩmegwatĩra point ithano. Nĩ amu nĩma. Kĩu nĩ kĩũria gĩaku kĩa mũico kĩa marks ithano. Kĩũria gĩkĩ nĩ kĩa mũndũ gwĩtwo Nelson. Gĩaku kĩa mũico kĩa marks ithano. Ũthikĩrĩrie kĩũria. Mwathiĩ handũ igongona-inĩ na hena indo cia kũnyua cia mĩthemba ithatũ kana mĩthemba ĩtatũ. Mwendwa waku acagũra kĩ gatagatĩ ka indo ici ithatũ? Ngirathi ya yogati, ngirathi ya juici kana ngirathi ya wine? Kĩndũ kĩmwe kĩrĩa acagũra. Mwathiĩ handũ igongona. Ngirathi ya yogurt. Ngirathi ya juice. Wĩna. Ya juice. Tugire atĩa? Ona rĩu ũgũthiĩ ũguo ugĩte, rĩu ũgũthiaga gatatũ ũgĩ ngirathi ya wine. Ũcoka twĩre ndakiuga kĩrĩguo ndauga. Matikamake. Mũndũ gwĩtwo Eunice. Yes. Ũtũrire mwĩ handũ igongona-inĩ rĩ. Hena mĩthemba ĩtatũ. Ĩtiguo. The most favorite harĩ indo icio ithatũ. The most favorite. Nĩ ngirathi ya kĩ? Juice. No ratũhenia. No ratũhenia. Nĩkĩ ũragũtha hau ndũkagorwo nĩ ũrenda gũthiĩ kũmũria. Aca. Kũrigwo hau ndaga kũmenya atĩ. Ona. Nĩ njũĩ.
Nĩreka wega nĩ kwĩyuga. Ona maingĩra studio tia juice. Aigana kũnyua nginya cai. Serious. Auga ndekunyua cai. No igua rauga. Mwoka by the mũtugirwo nĩ AMG Realtors itigo. Unyuire kĩ? Juice. Unyuire juice. Nelson unyuire kĩ? Cai. Waceke unyuire kĩ? Nyuire cai. Unyuire cai. Maina anyuire kĩ? Cai. Njũĩ ndangĩnyua juice. Nĩ harĩa ũragio. Nyuire thota tondũ anyuire thota tũgĩũka. Yo. No rũĩ no igua. Tamaka Nelson no ũramũgũithia rĩrĩa mokire kwa gũkũ kwa Ithaga TV matugirwo nĩ kambuni ya AMG Realtors nĩguo kana tiguo nĩguo nĩ mũtugirwo wega by the way no nyuire kĩ na kĩ Yes, cookies, juice hau, cai, no na matugirwo nĩ kambuni ya AMG Realtors moja atirĩrĩ what will you take ũkũhũthĩra kĩ ũkũhũthĩra kĩ no igua we ndananyua chai anyuire juice na Nelson nĩ amũgũithia ũguo ti ithuĩ no ngarĩ ithuĩ Eunice nĩ ithuĩ ti ithuĩ tiguo ni good haya ndocio nĩ makora magĩte max 5 kĩũria kĩa mũico kĩa mũndũ gwĩtwo Nelson kĩũria gĩkĩ nĩ kĩa mũico kĩa mũndũ gwĩtwo Maina kĩa max 5 Maina ndĩrakũria atĩrĩrĩ mũthenya wa iyo mwendwa waku akũrugĩire kĩ iyo ngima ngima yake ngima nyeni iyo rarire ngima iyo ingĩkorwo nogete gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ nyendaga kũrĩa iyo rugĩte cabaci aca rũgama ngima wĩkie ngoretwo ndĩ mũnogu ũkĩcenjia tondũ nĩakũhagire haya ndocio nĩ makora makĩgata point 5 Nacio nĩ ciũria cia mũico cia max 5 kumanagia na hau apa no ndĩmũigĩre haha nĩ mwenda gũkoma rĩu no mũthome rĩu twarĩkia kumanagia na hau tũraingĩra mũthako wa ciĩko twarĩkia na family ya The Minus ũguo tũrambĩrĩria na family ya The Gishangas The Gishangas karibu sana karibuni sana kai haha mbere ageni taya babagalo gahanini tatu kidogo tu haya haha hena ciũria cia ciĩko hena ciũria nditũ na hũthũ we wĩigue oe karĩa ũkũigua nĩ ko gwĩka atĩa ko kũhota gũthoma itiguo arĩkia gũthoma ũnjekte Nelson ĩno nĩ mũrainũkia no nginya haha nĩ mũroya 10 haha tũreka kĩndũ gĩtagwo comeback gĩtagwo comeback no mũtiga tũtware pena ta acio angĩ acio hĩndĩ ĩyo ĩngĩ matũtwarithirie pena matũtwarithirie pena ndĩrona ũrĩa arageria gwĩki maitho haya second ciaku 30 mũndũ ũgwĩtwo Eunice cirambĩrĩria thaa ici tahĩrĩra maĩ no nĩire mũtũngi gĩbũyũ cai idathi mũgate cai turungi irio thani irio kũrĩa gĩciko cabaci nĩagĩa kama gĩcoka na mũtirĩkĩtie mwenda kũinũkia shopping voucher kĩa inya na imagine wacokia kĩũria kĩu na sekondi yaku ya 30 ya mũico wacokia na sekondi ya mũico ya 30 seconds nĩo gwetereire wahũthĩra 30 seconds kũmenya atĩ nĩho gwetereire Nelson yani nginya ndũkũnyitana cabaci rona gĩkĩra ũũ rona gĩkunĩka nona haha mũndũ ũkaga kariganĩro rĩu angĩkirio agĩkirio imagine rĩu rona ũũ yes haya nawe oya gaku no ũkore karitũ kana kahũthũ mũnyakani waku
Kare ndirekora ndiretigĩra. Ndũretigĩra? Eunice, mawakena? Na ndũkamwonie ũnyite wega, ũkorwo hithĩte, ũhitha na moko wega ndakone. Eunice, ona ũngĩikia maitho. Rĩu thĩna nĩ atĩ rĩu no wĩikie maitho wone ũtuĩke disqualified. Hatirĩ bata. Tũkinyĩte hau tũkinyĩte, ĩtiguo? Reke tũkorwo tũkĩona nĩkĩ kĩandĩkĩtwo. Haya, nĩndakorwo ngĩona nĩkĩ kĩandĩkĩtwo na sekondi 30 iria cirarorwo nĩ mwena wa IBC. Mũndũ gwĩtwo Nelson cirambĩrĩria thaa ici. Gũkoroga mwaki, thaburia, Eunice madũrũndaitha nginya na wacoka. Ndũngĩenda kũigua atĩ no gũcokerwo kĩndũ kĩngĩ. Haya, andũ acio tũmarore na pesa. Megwatĩra maxi 20. Niĩ mamũtiga tũtware round 2. Etiguo, harĩ ciũria cia ciĩko mũtiga tũtware round 2. Tafadhali, mwĩtĩkĩre harĩ arĩa marĩtongoria. The Miners, karibuni sana. Ageni taya, mwamonire ko. Endwa taya, mwamonire ko. Kaini mwega. Tumone. Yes. Haya. Mashake. Yana togo yake ile tutale woneka wana goko thino. Ni mutana tutaka muthako. Bia. Itigo. Oya Mike. Kaigua kimaka oya Mike. Aya. Tondu kwa hinda riri ndurakena ni ugubatara Mike. Sorry. Haya, sekondi ciaku 30 mundu ugwitwo Waceke cirambĩrĩria thaa ici. Karamu. Yes. Ciamenya na ihenya ũguo. Gĩkĩ tũrathira kĩ? Tũtirathira kĩ tũrabuata itũĩ. Ai. Karo nengere kamwe. Niĩ ngũcagũrire. Kũigua ũrĩa andũ mareĩtĩkia aiga maiki thĩ. Aya. Tũramĩbatara. Haya. Nĩgũcothĩrĩria Mũnyaka. Nĩ harĩa ũrenda kĩũndũ kĩu gĩgwĩkĩre atĩ? Harĩa ũrenda kũiguĩra i? Ĩno nĩ mũrakua i? Bata mũtikanyitanĩre tondũ. Niĩ mwanyitanĩra ndiũĩ ũrĩa gũgũthiĩ. Nenako. Haya. Na sekondi ciaku 30 mundu ugwitwo Maina irambĩrĩria thaa ici. Dirisa. Hai. Niki. Tũragira ciĩko rĩmwe. Nĩ mwaragĩra ciĩko. Tũragira ciĩko rĩmwe. Andũ mwacoka na gũtuĩka nĩ mũnyitanĩire. Nĩguo tũkĩigua kwĩ mwarekeri wa ABC kana tũrabatara gũkorwo tũkĩ. Haya, all right. Arakorwo twĩ swat tũrabatara gũkorwo tũgĩcokera kana tũgĩthiĩ na mbere na ciũria cia ciĩko. Yes, mũrari wa Ithaga TV. Ũguo nĩguo gũthiaga na mbere. Ti kũngĩ. Nĩ gũkũ. Ti kũngĩ. Wa Ithaga TV. Na nginyagia thaa ici nĩtũramenya nĩ amarainũka na shopping voucher. Ikereka-inĩ rĩa mbere nĩ kũnyitanĩire na point 20. Ikereka rĩa kerĩ rĩ, ndirarikana atĩa gwathiĩ. No reke tũkorwo tũkĩigua maumĩrĩra. Iheo twareherwo nĩ Mũtabania Nyoko, Mũtabania Ngothi, Mũtabania Mheshimiwa. Ucio karibu. Mwĩrĩ nĩ mũigua ũrĩa nderwo. Nĩ mũigua ũrĩa ndererwo haha. Gatũrauga atĩ kendi kuga tondũ ndigathũkie kĩrĩa. Tagwo Gaturu wa Njeri. Takũrehagĩra tabarĩra ĩtagwo Wĩrute Rũthiomi na gacoka gakũrehera tabarĩra ya mathaga ma rũrĩrĩ. Wĩrute Rũthiomi rĩ, ndĩrokĩigua nĩ tabarĩra ya kũmenya rũthiomi rwa Ũgĩkũyũ maũndũ mothe. Na mathaga ma rũrĩrĩ rĩ, nĩ ngũthi cia rũrĩrĩ gũcihumba thũmbĩ. Andũ arĩa megatũ mekĩte maũndũ ma mwanya. Mũndũ wĩinĩte akahoreria ngoro cia andũ tũkamarehe.
by the way kimia giki kwina mugeni ukerorera Ithaga TV wone mugeni uria gakorwo ari kuo uria wari wetagwo Kajoni wa Kariuki uria winite tiriri Kenya juima baritae thonga dago daitale kyo shika eni tathia haria YouTube okona wahitukirwo wirorere ki Kajoni Kariuki na kwari na mundu wetagwo Wanja Asali by the way onake Wanja Asali ntumwikite mathaga marurire kibindi kiria kingi tathia YouTube ni ukumikora hau na twikite mundu witwo githigithia gutinangia onake ari hau haya hau tukinyita mwerero Ithaga TV tukorwo tukihea maumirira haya family ya The Gishangas family ya The Gishangas The Minus The Gishangas The Gishangas marina pointi eginege ti pointi 10 ti pointi 20 ti pointi 30 ti pointi 40 ti pointi 50 ti pointi mari na pointi 45 now family ya The Minus mari na pointi eginege ti pointi 20 ti pointi 30 ni mageria haria bare giukage kahuranwo na mari na pointi eginege ti pointi 40 ti pointi 30 ti pointi no mari na pointi eginege mari na pointi 55 ugo ni kugate family ya The Minus kuma all the way kuria kiga yes, kuma kuria kiga Gatundu ya muhuro ari Gatundu South umwe tugushidanaga na Gatundu South na Thika kiganjo tugushidanaga uguo nio marailukia shopping voucher ya shiringi ngiri 5 na hokuri na iheo ingi ni amona namba igiri matinokaga moko matheri guko turi mushi wa tugi haya tukora tukinyitoge ni family ya The Gishangas karibuni sana itibo tobiririe na makoro mukigwa tia gukata farira ya kindwani takena muno tondu nitwakorwo tukimenyana tani ndamenya indo iria itoe ongerera thauti itigo ndamenya indo iria itoe au digo siri ha indo itoe ni itara changamka muno na ndakena bata itona uma guka tu participate wow amazing na mutikamake ni kuri chance yengi twathia hadi ni ogwa ito mucoke ni by the way na turia hote ni wendo wanyu pio etiwe kuma kwi mundu gwitwo Eunice kenete muno ndona ni 100% kenete muno woka huko nitwiga ni thank you ni kuguitikira mtoetu tubishukuru sana by the muri uguo muri anini uguo muhana mwita young couples ri miaka iri kihiko-ini ri niki umenyete kigie kihiko mundu agie ni gukorwa ona kia kimenya kiria mundu agirire kumenya wigi kigie kihiko na ogere thauti tukuigue kiria mundu agirire kumenya kigie kihiko ni kumaniriria na kwendana mukwendana na mukomaniriria kile kindu kingi muhota tuge kuma kwi Yuni ni kirengiuga kihiko gitiaga challenges no idipendaga na uria muku handle challenge iyo no
kĩhiko nĩ kĩega muomanĩrĩria na mwendana kũmanĩrĩria na kwendana rĩu haha ũguo rĩ ndikũhingũra ciothe iheo iria cirĩ ho nĩ wega kuonia mwĩroreri rĩu rĩ nĩ iburi rĩa kuma kambuni ya AMG Realtors nĩ ũrona rĩtwa rĩu hau ũguo kaburi gathaka mũno nĩ iburi rĩa kuma Kings Collection rĩa AMG Realtors rĩna nginya brand yao hau ũguo mũtirona ũguo ya AMG Realtors na iheo iria ingĩ ci haha ũguo nĩ cia kuma kambuni ya AMG Realtors ũguo nĩ kuga ka Prince ũhoro mawariũa na kĩ nona nginya kwarĩte iburi rĩu nĩ iburi rĩgwĩka atĩa nginya rĩgũtũra ĩtiguo haya ndĩna mũkorwo mũkĩamũkĩra iheo cianyu nĩguo mũga kiugaga wega wa Ithaga TV na wega wa AMG Realtors ĩtiguo mũndũ gwĩtwo mũrĩithi mwerekeri wakwa gwĩtwo mũrĩithi ahoy mwathani agocwo mũno haya korwo mũkĩamũkĩra iheo cianyu cia kuma AMG Realtors na kwĩna kĩheo kĩngĩ ĩtiguo ga surprise ĩtiguo yes tũmahũrĩre makobi maruga hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩo makainũkia tũnyite ũgeni family ya The Miners The Miners nĩ mũgire gĩkĩ nĩ kĩanyu no nĩ kũbahatisha mũtiuma shuga asa oko tutigũkioya tũgũthiĩ draw cokere rĩngĩ ke tũige kuma kwĩ mũndũ gwĩtwo Waceke wakorwo kĩigua atĩa gũka kwa Ithaga TV kwa AMG watugua atĩa waigua atĩa kuma rĩrĩa ũkire nginya hau twarĩkĩrĩria na nĩ nyamũ ĩno kĩheo no ũtaaro wa kĩhiko Rĩu nĩ ndakena mũno makĩria nĩ gũka gũkũithaga tondũ ndirĩ ndoka na kũingĩra studio ũhoro wa kĩhiko ingiuga kĩhiko gĩ cama na mũno makĩria mũgetĩkĩra gwĩtĩkĩra Ngai aingĩrĩre mĩciĩ yanyu he Ngai amũtongoretie gũtirĩ ũndũ ũtangĩũka wega great tuge kuma kwĩ mũndũ gwĩtwo Maina tũmũkorete tigwĩtĩkĩra matikarege aiga matigĩtĩkĩre kũhika kana kũhikania matikarege nĩ gĩkũyũ nĩ gĩkĩ niĩ ndakena wa mbere nĩ ngatho kũrĩ Ngai tondũ ndirĩ mũhoi mũno no ndĩmwĩraga maita maingĩ no korwo ndihoyaga nĩ ũhoire na nĩ ngũmwĩrĩte na tũgĩũka rĩrĩa mwatũhũrĩire thimũ nĩkĩhoe tũgakĩoya kĩheo kĩu ngacokia ngatho kũrĩ we tondũ ndahotana kĩheo kĩu wa kerĩ ndirathi studio yothe ĩno nĩ studio yakwa ya mbere kũingĩra koguo Ngai Ithaga narĩo rĩtũre tondũ nĩrahota kũingĩra macinani na andũ aingĩ makarĩmenya twatiga tukamenya channel ingĩ na mataro ta macio tondũ gĩpindi gĩkĩ nĩ ndĩnyendete gũkĩrorera gĩtũmaga nginya ngainũka tene ngainũka tene ngamenya ona acio agĩrĩ marerirĩria no magakorwo matirĩ kĩhiko-inĩ koguo nĩgetha mahote kũingĩra na kũrerwo nĩ kĩndũ waniĩ no mwaka maingĩre kĩhiko-inĩ nĩgetha qualification ya mbere ya kũingĩra ithako-inĩ koguo magatia bidii arĩa me period-inĩ ĩyo ĩgacotenwo makageria kũhiũhahiũhia mahikanie nĩgetha mathiĩ hau Ithaga koguo mũtigekũninda gĩbindi kĩu na ihenya gĩtingĩthira tũtingĩtĩkĩra nĩtũigua nginya mĩaka ĩrĩa mwĩnayo kĩhiko-inĩ yes mũrero wa Ithaga TV ngwĩraga ndikũhenagia shopping voucher nĩ ĩno shopping voucher wiki ĩyo yahĩtũkire twaheanire mbeca baribari mũthenya wa ũmũthĩ tũraheana shopping voucher ĩrĩa nĩ ya kuma kambuni ya AMG Realtors nĩ amu kambuni ya AMG Realtors nĩo makoragwo maumagarĩtie gũsponsor tabarĩra ya kĩndũ waniĩ na tabarĩra ciothe cia Ithaga TV nĩ weyo 5,000 kĩrĩa ingĩ nĩ ingĩ 5,000 imagine ona nĩ ama na by the way ĩka expire 2024 mweri 3 ĩka expire tarĩki 3 mwaka wa 2024 mweri wa 4 imagine no mũmĩige iruhe mathĩra nĩ maingĩ ndĩngĩigĩka nĩ hũre nginya mũhũri nĩ ya Naivas ũguo na nĩ ya kuma kambuni ya AMG Realtors ĩtiguo kabisa nĩenda kũigua kũingĩra ha iheo-inĩ ici cianyu gaka kamba mboharũkie kangĩ kandĩkĩtwo AMG Realtors nĩ karĩ ndirikanagia rĩrĩa ndokĩte gwa Ithaga AMG Realtors nake mama tũtingĩmũtiga nake rĩu nĩwakĩona kabagi rĩu kabagi ga thoko na kĩ na kĩ gwĩtia na AMG Realtors amĩikia na kũu
Kwa kuhũthĩra ĩno wiki ng'ima. Ĩni. Na hena kĩheo kĩngĩ kĩa hau thĩiniĩ. Kabisa. Ndigũthiĩ ndangĩruta. Na rĩu shopping voucher. Haya, mũkĩra iheo cianyu cia kuma kambuni ya AMG Realtors hau ũndũ ũmwe na shopping voucher ya ciringi ngiri negi ciringi ngiri ithano cia AMG Realtors. Makofi. Yes, tucokererie hau thutha. Thank you. Na nitoke na muno makeria ni undu wa family icio ciore the minus na the Gishangas ni undu wa guka gwa tabarira ya Kĩndwani kwa Ithaga TV tuhotetwo ni wendo wanyu ona the Gishangas tuhotetwo ni wendo wanyu ni muthaka na Ngai aturie ihiko cianyu Ngai aturie mĩciĩ yanyu Ngai amuturie murathimite na muonekanire mĩciĩ-inĩ yanyu na maundu maine manyu mothe Murero Ithaga TV we hau muci ungenda guka guthaka tabarira ya Kĩndwani tutirihagio naki tuguka kuri we kindu gwikari ni gutuma ndumiriri kana uhure thimu ndumiriri 23912 kana uhure thimu kwitukira namba 0797444000 kana wandike ndumiriri kana nenda-ini citu ciothe cia ukinyanire kana nenda-ini cia Facebook ya Ithaga TV official utufuate by the way wonage tumundu tira turi ho niguo ugakorwo ukigwatira giaku ugita giaku ukainuka na kiheo kana winuke na shopping voucher etiguo ndurira guthia na mbere aneria hamwe na ithwe oho igithia na kambuni ya AMG Realtors worenda kugura mugunda project ni nyingi guku bururi-ini ire ni cia AMG Realtors na itiganite guku bururi-ini kwina kundu gwitwo Malindi kwina Juja kwina Ngong'u kwina Naikuru na Nyuki baidhi icigo nyingi guku bururi-ini uguo kindu urabatara ni gwika ni save namba iyo ya 0796885555 utuke wa kwaraniria hamwe nao umahurire thimu kana mandikire ndumiriri umere atiriri kana ono morie ciuria itiguo cigie wigithia cigie ki ukorwo kigwatira kindu gya kungitaha we uraturera we mwena wa diaspora title deed yako itumagwo na njira ya DHL na ni kuri wabici ya AMG Center iri haria Roasters hakuhi na Roasters Inn kana Mountain Mall barabara nene ya Thika Road igigia na uge twika muigithia mwega tukanareke njero ciaku by the way thutha-ini ikoragia kuria wari ta imagine cikoragia wariku Maina wariku Gicanga wariku Waceke wariku Eunice wariku Muriithi wariku riria ringi megwatagira icunji guku bururi-ini igithia na AMG Realtors na woka ungeithie tiko woka ungeithie ini ongeria muthenya ungi ni ritwa riakwa ni Wanja wa Wambui tufuate nenda-ini cia ukinyaniria ni amu ni twarikia ha TV-ini show YouTube itiguo wirorere ringi na ringi ushare link icio itiguo utume andu mirorere subscribe like na hit notification button yes nginyagia muthenya ungi bye tumere bye. Kĩndwani ukireherwo ni AMG Realtors. AMG Realtors, twika muigithia mugi.